Hitha cia Ngai ro muikurukira inywe muikaraga mubatairio ni wega wa Ngai wonekane cikaro-ini cianyu rugendo-ini umwira Ngai aro murathima inywe mutuire na githethuko turi kunogera rugendo-ini ni mbara cia thino na magerio mutire hingo mutagakena mwarikia kuhotana mbara-ini mukinye giti-ini gia uthamaki muthenya wanyu wa kuhuruka. Amen. Etagwo Ngai na ndahana mundu wa thi kuhonoka ti gukira kuhoya Ngai ti gukira aria tumburaga Jesu mwathani ti gukira tondu nima uhoro uria wi wama ni akuire mutharaba iguru agithecwo na itimo akihuru iboko ciari njaga agikirwo ngufia ya migua agituirwo mata ni matharau mandu agikua muthenya wa gatatu akiriuka akiambata iguru. Ungenagia muno ni ati na umuthi uyu aturagwo koine kwa urio kwa Ngai ni Ngai muthingu na ni Ngai muhokeku na ni Ngai mumandu ndakoragwo hana mundu wa thi nitumurete na njira nene muno twina mutungatiri Reverend John Waituha na Ngai amurathime ni tondu twathoma githomo kia last time kia andu aria me roho wa wiru aria meka nginya maundu mathoni na methithi ni undu wa kuiguira mundu uria ungi wiru kiundu kiuru kia gutuma mundu nginya athiage kahinda kwene nigetha andu mathire kana mamoshe ni tuonete Ngai na njira nene ni tuhurirwo thimu nyingi andu ni marehete irio cia kuria kuria andu marehire nginya irio hiu mundu agakima mukimo akawikira beceni agoka naguo Ngai witu amurathime muno andu aria marehire mitu andu aria marehire miringiti Ngai witu amurathime na mwike maundu mega ni kuria andu mararehe na ni kuria andu maragira Ngai witu amwike maundu mega ni tondu etagwo Ngai ndingiriganwo ni gucokeria ndagitari Ken kuria Thika ngatho ndagitari Ken akoragwo kuria na ni wega ndore tondu no wega ndore akoragwo kuria Thika na na college na college yo gwiciria ni yariri iretwo College for a Business iretwo Imperial College of Medical and Health Sciences Ken ni atwikite maundu mega muno Icons etagwo Ben ni atwikite maundu mega muno Ben ni aheanite nguo cia ciana ni aheanite iratu cia ciana ni aheanite mito ya ciana miringiti Ngai witu akurathime muno Ben Ngai agwike maundu mega arorathima wira wa moko maku ukiumagara no gicoka na Ngai akurathime muno ni igongona urarutire rinene ria muthuri uyu hamwe na andu aria marehete indo ciao ndiroi ni gukoragwo na igongona special ria andu aria marehaga indo ici Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega ni tondu etagwo Ngai ni turuganirirwo ni Boma Epic Homes ni endia a migunda me kuria Nanyuki kuma Nanyuki nginya mugunda-ini ni ndagika 30 kwina mai na thitima ni migunda ya 50 by 100 na marakorire ciringi 195 na deposit ni ciringi 60 me haria Siamcourt Shikarume third floor room number 303 na ni marageria tondu ni marakuhe kopi ya mathataito ugathi ugeka search tondu ni mona twathukuma ni turagura migunda na guoya muno tondu ugoko gatunyu ugakora ni gutharirio ni wega kwimenyera we mwenyewe kahora tondu ringi urakora mbeca icio ngiri magana meri ucokanini na miaka 10 icokeithie na riua rimwe especially our brothers and our sisters aria meroraya macokanagirira mbeca ici na minoga mingi muno uguo ni wega ukaheo kopi ya mathataito ugathi ugeka search namba yao ya thimu ni 0720 06999701 Ngai witu amurathime amen karibu mutungatiri thenge bathamaki yes murotora amen miaka mingi asante mana family yako amen in Jesus name amen
andu mwe ngwenda kuga kambori remwe ninja kuigua roho wa Ngai akiaria na gukorwo wena roho wa gukurana the spirit of discernment andu ingi kiria magire in life roho wa gukurana kiria andu mahiro ni roho wa Mushene ndurajera uria urajera tondu ni ukuranite uguo urajera uria urajera tondu ni kwirorerirwo no kauga ati ni kuigua roho akiuga na ni maheni ni Mushene na shushu andu makona magena roho wa gukurana netha ukeria kaundu ukaragia ukuranite no ti Mushene ni wadirikania ki ni wadirikania ki Mani ujui wega ni ndihego ndeto ciene na ni ujui sorry ni gukonerwo it's okay ni ndihego ndeto ciene especially cia mundu turateithania na it's okay ndikagira mundu cio ka message kamera ta hiona ihenya haheka wira kauma na turariho wega mundu cio kaga ihenya riu uyu kuheaga ndeto cia kwenjera mara wethi na mbere uguo kuga riu handu turaikarite ri ni ndakwira woka na topic njega amen turari andu ta mugwanja uguo tuikarite turari athuri ta tatu na atumia tana turongererekeire no ru tuikarite hau thiri utikiaga discussion heri boda inite na madam Frani riu ri mutumia muturani nake arenda rwimbo ru muno aruga ni rwimbo rwaku ndirwendete muno nake ongero ikarite hau arauga atiriri kairi tugithe gatiraciarire kairitu ni karaciarire na karaciarithirio ni ng'ania Mushene riu eni ni araciarire Mushene na ndirakwira aria wega pepe no riu mutumia uyu urauga ni araciarire ri tutiwaine muno okay no ranyita no ndirakwira confidence iria ina mutumia ucio no ndoya atiriri mwiritu uyu niwe okay ni ranyita tondu uyu ni ndimuhete kiremba no ti mukuri no okay ndanita hau gacagaca-ini cio ndaruta thimu na ndirekira loud speaker ndamura weka uguciara ndunjire na kaigurira ariku tondu mundu tuonanaga thiini wa mweri ni tuonanaga ta maita matano na mumuciarithia ri ni murata wakwa wa gite kia mbere uria wa champion uyu aranjira ni ndiraciara ri arauga Ngai nari ko Ngai ni agukihe araugire ati nari ko Ngai utangijigua uhe mwana koja arenda mwana wa kahi twarikia ri ndirahurira muciarithania ndabona nona we twitanaga kahi nona we kahi na waciarithirie ng'ania anjira ndamuciarithirie kuri uri itakire Kenya mutumia utorai nake hau uraragia ndeto ici ri ni araigure aconoka na kahumba maguta arauga ni ndimoi aya ni ndimoi aya ici ni maramari high level aracambia demonic arerirwo atiriri ni muthuri ungi niwe kawega muno guka na topic iyo arerirwo heribori na gwatiriri mbere ya kuga undu wothe utaneka wicirie wega no gima tondu meciria ni mogitina kia ngoro yaku no wewe nyina wa ciana ici no wacicambia no menya raugire atia ni ona nderagwo ni ng'ania ndeto cio mukinyaniria mukinyie horo ni ndanahota kuria nyama iyo automatic aratire ni ahurirwo thimu na arathi no igore wa frame andu aingi maragia ndeto cia kuigua not ciama mwini wa rwimbo marata wakwa witagwo tuneta mankush yes mukinyio horo yes aina rwimbo rwa muno ngero kwathima muno mankush bishop ni okugano nawe ugawe boxer toyo grab to the ring mukinyia ohoro na kaundu kau ni aritie muno ni wa roho gatari maundu mari anacemania namo mukinyia ohoro tureke gwira kamburi muno thokunyora nawe aendu ciaku riu thina ni atiriri he mundu kinyagiria ohoro akariact atarira chungu thoro riko na ndo cio metu na waingi andu aguchambia kwaja arume iko jarume no mekiro hojo aguchambia riu ni opposite riu komenya horo wega hori arume pele ini na riu ri ona kanithini ni gutureka thiko ici roho ndararia akajugi oguo roho ndararia thiko ici ni Mushene pastor akaroga makaugate na Ngai ni ajariria ira
na nä må cenera iguire wacoka gukorwo tiguo that's what tarä rä he pastor my friend turathikana kå nene kuru I think it's 1 year ago ndikå må gweta rä twa na nä bishop arehirwo horo bishop akä rehorwo twä mathiko-inä tå gä kå rå kia må tumia na rohå rå ka horo etagwo nyina wa gä tonga tå kä må hurå kia tå gä kå rå kia mwä rä tå kä hurå kia mwä rä twaitarä akä o hau agä two kando nä atumia akä rwo må tumia ng'ania-rä njirani å rä a rarä må rwaru na harä onake nä ahurå ka nake pastor-rä ndakinyä rire å horo rä gå å cio no kwanä ranä rä kä ng'ang'a-inä akä ra na nyina wa ng'ania-rä onake ndero nä ekate narä må rata å yå wahurå ka å yå arohurå ka å horo andå makiuga mbu nä kå maka tå gä thika må ndå må tumia tå kä må thika nä guo pastor nä anä rä ire kuga ng'ania nä arakuire tondå nä kwä rwerwo na ndegå kinyä rä tie å horo å cio akamenya nä guo no kwä rerwo na kä ranä rä ra tå kä rä kie å horo tå rerwo ng'ania akä rä muoyo nä kambå ngä nguä re andå moragirie andå nä å guo we number 2 kamburi na niko na mutikiria yako that is a topic for another day so ka to me discuss that topic for another day ogiaga ogirwo ni ukuite na ndukuite na wayo kaniro hocio no gakua ngukura ukura ruti gongona ragire nene muno ungikaigwa mundu agwete mundu mugite no wakuire ogiaga kaniro hocio no gakua one day it will affect you mutumisho ndai kaje thikuinya nä akuire yes tondå å menye matangathwo kwä å ngä agä kå rå kio kana wanita kå ratangathwo nä akua tå ikagia tä ri koguo thä inä wa rä era nä kwagä na agreement atä harä å ngä å roka he må thuri wä ho arohurå ka hore togwo papa cirandå ra andå nä mamå ragä te må no na baina nä ekire atä nä akuire kai mwathani Ngai arotũgitĩra kwĩ roho wa gĩkuũ. Naigua he andũ wĩra wao nĩ kũhaka maũndũ mene maguta mũndũ agakuona kambũni ũkaruga gĩthaka kũgĩhitwo tũtigio atarangĩithia kumbe nĩ kaũndũ arerirwo ũkaruga ũnũ agĩthia mũndũ akore nĩ acenjia tũrĩ mũndaki ũguo ngĩthirwo akarĩmwe ngĩgeithia mũtungatĩri my friend ngĩrigwo atĩrĩ nĩkĩ ngĩthiĩ harĩ mũtumia wa nduka akĩhinga ngĩrigwo hĩ nĩkĩ mũthĩ ate nä umä te kå rä arä akuo agoka kå rä arä a me muoyo ngirigwo atä rä ngä ona andå rwaka makä ndorera ngirigwo what have I done ngä maka må no kambå o må ndå anyona atä rä nä kwaga må no å gä thiä må ndå gå kakä å gå ndakå geithia å kona å rä twari nawe kambå ri ona nä rani avoid ngärenda horo wakwa angäigua rä era rä anjä ra kaå ndå ni ne disana ihenya muno ngigwa ya jira pana he kindu kirarugwo thini wa the ya nduma tondu kuri ithatu first heaven second heaven third heaven ngigwa the ya nduma he kindu kiraria I'm so nika ina hetero wa kodi sana ngigwa thini no in the realm of the spirit he mystery ya kwanite agiona ehe ngithika nthini ngihoya hau hema-ini ngichomoka ngicamana muthuri wa jirani yakwa ngijura tiri ngimure tiri niki andu mandragirio ko matirageithia niki ndeka Tebe turakiri wewe gutiri mundu uroraga nyau guku wewe ukiri wa devil worshipper okuraga nyau kuhoya kwe okuraga nyau kamburi ndatuka wa devil worshipper na kigure ndiagithiro ni andu todo he undu muruge itoe very innocent na nikuri ndugi muno mana safa umuthi bwana kamburi innocent ona ndo hengi mejera ntondo wa innocent tondu eka undu karugirwo toy ni kuri mundu ratwirwo itua igoti-ini atoy innocent no igwa kamburi ukarigwo ati hi muratore maragia na kiira tiguo tondu erirwo ati na kamburi ni agucambagia muno mukagia othu na ndu cia ukinyirio mundu na ndu twiritie kana niguo uco kuri it is too late he mundu ekire guo bana kamburi and that's ndigatuma to the topic but okay ni njega he mundu ekire guo he andu manitanire moko makiritana anake ha mundu wetagwo Jakubu makiritana moko anake cio
Magithi makioya nguo ya kamwana getagwo Juthufu. Makimetarura. Weno ekaruga kauwe. Mabe tarura bwana Kamburi. Biblia ugaga atiriri. Makioya nguo makimeha kathakame. Na magitwarira ithe. Na makimuria uyu ni muruguo. Is this your son? Na biruga atiriri. Adosho ne mamundire kaida karaihu muno. Muthuruci ne amundire kaida karaihu. Ate muruwe nimo. No ngore yake ni amuonagia. Ni amonire himon. Ni amonire. Ye ni kaida karaihu. Ate muruwe ni muku. Nari na garanto ne te guo. Ni guo. Yes, to ni akinyiri ohoro. Oi. Na ni guo ya hakirwo thakame. Na mari maheni. Mari maheni. Anema. No imagine urehirwo nguo ina thakame ate mwana waku ni akua. Mutumia oga mutumia akora gwitoro waka. Arekire arathire kondu thibitari, arathimo na machine cia ngoma. Athimo rero ena HIV. Arategwo ni andu. Akina HIV. Aja kunywa dawa cia HIV. Kai. Ini yakwa kunywa kile ndagitari wandika. Mwathani. Na ndari. Kigwira Kamburi. Mutumia arazire ndari HIV after 1 year and a half. O anyuaga dawa. Anyua dawa. Anjure mwaka umwe na nuthu dawa. And then Riu akinyira handoro na hi kurage na free medical test. Uko gwetagwo kiria haria etagwo ki haria etagwo Nazareth Hospital. Ayo tutithie tuone riri haria ukinyitie dawa ri kana handu ciekite. Are you improving? Tondu ya guthikoro kana improve? Kana ni guthura thie kana guthura thie iguru. Are you improving or not? Agethi akirota gena HIV we. Kai mwathani. Mukinyi horo. Ndekugwa ni gukena. Eko ti gukena ni kumaka. Ito aturanyuaga. That's a what? He andu wira wao bwana Kamburi ni gukinya report iria njuru. Tumetaga kinyia horo. Ito ndo hakucambio tuli arwaru ni tucambitio muno. Arwarire. Ucio ni arwarire. Reke gwire Kamburi. Koja hindi ya COVID kwari koru muno. Ndugo we. Gukorora hanini. Ani koko. Na Kamburi ni moiguite. Ni na COVID. Ona COVID ndi na gichonoko ta munyamu uyu. Asabatu. Tondu ni mareke ngwire andu ni tucambitio. Ucio koyo itu na Ngai. Arwarire. Ni arwarire. Au ni ndimenya ati murimu ni ngaragu. Yari ngaragu. You imagine mutumisho safete 1 year and a half. Anyuaga dawa. Yes. Cia murimu uri utari. Yes. Na ni kuri andu bwana Kamburi ni merirwo ni megukua. Na whatever they are ni maramon to ni merirwo ni megukua. He andu merirwo ni magathira. Na me he andu maramon tondu wa horo cio waririo. To ni magathira na magetikia uguo niguo. Yugo Kamburi. No getikia uguo niguo. That is it. He undu waugirwo and you believe that is final. Niguo? Gutuka uguo niguo. Report ira gukinyeire ri. That is it. No getikia uguo niguo. Ugetia Kamburi ni muru muno. Na gukinyira wakirio horo. Na reke gwira bwana Kamburi na I think topic tutikomenya because of next time. Yes. Ni kuri andu bwana Kamburi marathikiriria. Kuri guothe mari. He maundu maithe mao maugire. Na ni kuri andu marasafa ntondu wa maundu maugirwo. Kana kigo baba guo augire. Mutikanake. Mutikana momore, mutikana hikanie kundu kuna. Igatimi, mutikana hikie ngara igatimi. No getikia. Iyo ni final. No nducio gukihigiria kwa guthikora igumuno. Na there's some people who are suffering today. Tondu wa kiundu ya kuhigiririe not to go to another level. Hega thurika ha thini wa Biblia nda tugathome ndeka cigana nona. Kari koru muno. Ndiga tugathurika koru muno. Ni kagiria andu na gakigia ciana ciake muno. One. Gakigia ciana muno. Na gikamahigiriria kwa guthi na mbere. Eni. Ni tondu wa muga. Ni tondu wa mugambo. Nene mwana Kamburi mutu weka kaundu mucimu gatukahe mugambo ugirwo. Ni uguo we. Mekuo maundu mau. Igatimi. Na mugambo ucio kamuoha na mugatura na poverty. Yes.
na muga guthi na mbere toro kwina mugambo very true egatim mutikana ke nyumba ya gorofa kwina muga mutikana hikie angania mutikana gore ngari impafogire guku no bagire igiraga heni Igua. Guku watukire guku gutikana kiro thuti. Mugambo. Hega thuri kia ko hira ciana cia ko muno. Ari ore kafu. Ke niko kau no akona. Kathuri ko muno. Jeremiah 35. Jeremiah 35. Nindikoi. Ko muno. Jana jo no muthiti akaga. Ciare to inyo ni joy ni ngai. Yeah, that's true. Igua. Gina defy na no divine covenant. Yes. Tadoma. Jeremiah 35. Jeremiah 35 sikana. Tadoma idano. Rauga atiriri gicoka ngigira ariu acio a nyumba ya arekabu bakuri mbere yao ciyo irite ndibei ona ngimaigira ikombe ngikimera u nyua ndibei ino ithatũ kauga atĩrĩ no makiuga atĩrĩ tũtikũnyua ndibei nĩ ũndũ Jonadabu arĩ kabu ithe witũ nĩ atwathire akiuga ũũ mũtikananyue ndibei inyuene ona kana ciana cianyu tene na tene ngawanya nĩ Ngai watũmanĩte ĩni ona ngwĩciria nĩkĩo gĩatũmire cirũ citigaka nũndũ wa gũtũmanĩrwo nĩ Ngai karega ona kana mwake nyũmba kana mũhande mbeũ kana mũhande mĩthabibũ mĩgũnda ona kana mũgĩe nayo no rĩrĩ matukũ manyu mothe mũgũtũra hema-inĩ nĩgetha mũnine matukũ maingĩ bũrũri ũyũ mũtũraga ta mũrĩ ageni inyanya kauga atĩrĩrĩ na ithuĩ tũtũire twathĩkĩire uge ũcio wacho ithe witũ maũndũ-inĩ macio mothe atwathire atĩ tũtikananyue ndibei matukũ maitũ mothe ithuene na aka aitũ na ariũ aitũ ona kana airĩtu aitũ ona kana twakire nyũmba twakire nyũmba cia gũtũra kana tũgĩe na mĩgũnda ya mĩthabibũ ona kana ya irio ona kana twĩhandĩre mbeũ no tũtũraga o hema-inĩ na tũkarũmia maũndũ macio mothe tũgĩkaga o maũndũ maringaine na macio Jonadabu ithe witũ atwathire no rĩrĩ nĩ gwakinyire atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Nebukadnezaru mũthamaki wa Babuloni ambatire agĩũka bũrũri ũyũ tũgĩkiuga ũũ ũkĩrai tũthiĩ tũkanyue Jerusalemu nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mbũtũ cia ita cia Akalidei ona ũndũ wa gwĩtigĩra mbũtũ cia ita cia Asuriata naguo ũndũ ũcio nĩguo watũmire tũikarange gũkũ Jerusalemu tondũ he gathuri kaugĩte gũtikananyuo kĩ ndibei imagine ndibei na nĩ Ngai watũmanĩte na kĩrĩa Biblia uga atĩrĩrĩ nako gakĩhũra mũhũri na akiuga atĩrĩrĩ na mũtikanake imagine mũtũrĩte hema-inĩ na atĩrĩrĩ ibuku rĩkĩrĩkĩra riuga atĩrĩrĩ na nginya ũmũthĩ njara icio itũraga hema-inĩ tondũ nĩ kwaugi nĩ kũrĩ andũ kambũri maratũra hema-inĩ tondũ nĩ kwaugirwo it is very risky na nĩ kũrĩ ciugo bwana kambũri ciohete andũ today niĩ bwana kambũri nĩ ndirikana wega mũno tũkĩrĩkia mami witũ ahũrũka ũhoro nĩahurũkia ũhoro abuti wa njogu nĩahurũkia ũhoro maitũ mami witũ nĩ arĩ nĩ akombete nduka hau ha neighbor na tondũ wa thĩna rĩ thĩna ũcio nĩ wathire ũkĩneneha ũkinya 500 warĩ 400 ma 20 reke gwĩra mwana kambũri 1995 ũkinyĩtie thirĩ wa 400 nĩ mũgũcenjia nginya njĩra mũgũcamba itũra 400 nĩ kuuga atĩa rĩu rĩ mũthuri ũcio nĩ aikaria mũno kahinda karaihu thirĩ ũcio tũthiaga gũkomba rĩu mũthenya nĩ okire mũci tondũ mami nĩamuona akadivert ũgacana kau tũtiageraga twageraga kangĩ and he was just a neighbor o tũrĩa mũkona neighbor haha rĩu kwa na njĩra igĩrĩ rĩu tũtiageraga ĩno twathiaga o koguo ũyũ wa nduka nĩ aratwara tũgekate mũgĩthiĩ arĩ o neighbor
no gwetana tota no gĩbithi no tũtũmana ĩkarehwo just you know na ntwa ona mwaki to no igana tene twahoyanagĩra mwaki gĩcinga arikana nĩ twahoya gĩcinga kwa mũciĩ rĩu rĩ mũndũ nĩ okire mũciĩ agĩtia mami thirĩ na mami rĩ nĩ arĩ wa ikombe tũnendagia njohi nĩ tondũ wa thĩna nĩgetha tũthome ũngĩ timi rĩu rĩ mami akĩrũmũrũma mũno mũndũ ndũgakũnjĩtia thirĩ mũthenya thirĩ ndũtagio tu ũtukũ ndũgakũnjĩtia thirĩ mũthenya thirĩ wĩtagio ũtukũ nĩgetha andũ matikamenya nĩ ũrekire atĩa nĩũrakombire ũngĩnyoneria atĩa mũthenya we makĩrumana mũno na mami akĩmwĩra ndigũkũrĩha nake ũyũ nake mũthuri handũ nake amenye mami maũndũ make ti mega nĩ ambata nake akĩambata makĩrumana marumana rĩ mami akuire o akiuga nduka tũtikanagete mũtikanagũre kĩndũ ho taiguaga nĩ kambũri rĩu rĩ hĩndĩ maguta mathirire mami ahurũkĩte tũrĩ gĩcagi maguta magĩthira matawa na kwanja maguta na thitofu nĩ marĩ maguta na thitofu na gas nĩ cirĩ mĩtugo ĩmwe ndika nĩmenya ũguo we cithiraga ũtukũ cithiraga mũthenya agĩbiriti ore waigĩrĩra ndakwĩra ũiguaga o thaa inya cia ũtukũ na thiatũ nĩguo ũiguaga kagamba rĩrĩa nduka ihingirwo rĩu rĩ thaa igĩrĩ na nuthu thaa igĩrĩ thaa ithatũ ĩrorete rĩ maguta magĩthira magĩcita akĩnjĩreka ũguo ĩ wethiĩ ũkombe kĩ maguta ngĩoya kanyamũ kagereni o harĩa ndĩ barabara ngĩririkana hecigo mamĩkire atĩa ĩno ntwararĩire mũbatiĩ kũrarĩra akiugire aigua rĩu mũthenya ũmwe tena cumbĩ ũgĩthira ngĩthiĩ gũkomba rĩmwe mũthenya bwana kambo ndirikanaga ndarĩmirie mabuti ndiarĩhirwo ngĩrĩmie mabuti ndiarĩhirwo gwĩkinya thaa ĩmwe no 6:30 nĩguo ndarĩkagia mabuti macio ndirĩ mũrĩhe ngiuga reke thiri gatuka karĩa ndiganĩirwo akĩrĩ mĩaka mĩingĩ mũno we ndiganĩirwo gĩthiĩ gatuka karĩa nĩ kwana kaimati ciarĩ na mũrĩo mũno we no rikana kaimati ciarĩ kuo tene ciarĩ na mũrĩo mũno ngĩthiĩ nduka-inĩ ĩyo ngĩkomba kaimati cigana igĩrĩ nĩgetha atiri yakwa rĩ ĩgĩe na kĩndũ ngĩmeria ya mbere ngĩtũkomeria ya kerĩ ngĩririkana mami nyau mũgambo nĩ kũrĩ andũ bwana kambũri ũmũthĩ mohetwo mũthikĩrĩria wakwa nĩ tondũ wa mũgambo na mũgambo ũcio nĩ ta kamba gũkũ mũtikanake gũkũ mũtikanake tarĩu mũndũ ũgwĩtwo were wĩthi no Bibilia mũndũ ũgwĩtwo Mutha nĩ ekĩtie atĩ nĩ agirĩtio nĩ Ngai kũhikania kũrĩa kĩrĩa Ethiopia nĩ ũguo we nĩ agirĩtio na nĩ kwathire mũkuci nĩ agirĩtio na ũrĩa makarire ndeto ciake ũru mũno yes Miriam yes na Ngai akĩmakorera kĩno akĩmatũma na thithi akirakara onekete ũru koja maandĩko maugaga ametire mũcemanio wa dharura tũcemanie hema cia gũtũngana ihenya mũgacambia Mutha koja birgo atiri amĩndũ atiri kaĩ mũtauma na thithi Mutha ũrĩa njaragia nake akwa na inyuĩ ndũmaragĩa na cioneki na iroto ndakwĩra atĩrĩrĩ Miriam mwagĩrĩre mango hau yes Mutha nĩ akĩte mahĩtia moru nĩ tondũ wa gwĩka ũrĩa Ngai no we ndwarĩ na rũtha rwa kũmwarĩrĩra no mũgambo ũrĩa Ngai augĩte ndũkaneke Mutha nĩ akĩrire atũma mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina mathire bwana Kambũri ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ maranjigua all over mohetwo nĩ mĩgambo na mũkwenda Ngai amũteithie na nĩ mĩgambo ĩrĩa rĩngĩ mĩgambo ĩyo yagiririe ũndũ mwega that's what nĩ kwenda mũkũrane mĩgambo mĩega na mĩgambo mĩũru very true nĩ kũrĩ andũ maragia mĩgambo mĩũru athuri nĩ tondũ wa kũrakara kana mũrĩu agakuoha na nĩ kũrĩ mũgambo waragio mwega nĩ mũkwenda mũkũrane no mĩgambo mĩingĩ bwana Kambũri nĩ ĩrĩa mĩũru koja ĩyo mĩũru nĩ nyarirĩte andũ aingĩ mũno tarĩu he mũthuri my friend mena eka harĩa banana harĩa tũhetaga raini mena eka 50 na rĩu rĩ maitho matikanake na matikanendie mũgũnda ũcio wĩikare ũguo rĩu mũgũnda ũcio bwana Kambũri brother wa mbere nĩ arakuire
wake ni akuire mugondo uri oha hau tondu gwatukire matikanake wikarage wikeni ona hero turathite mathiko ndio ni murata wakwa mugondo ni katwendi andungia kana ndungie. That's what you can imagine mugondo ucio ri bwana Kamburi ri watigirwo bigwo atire ni utigire inheritance jiaro koguo ni kumanisha mugondo ucio ndatigire jiaro mugondo ucio no atuika is a desolate. Yes. So what we did ndathire ndiraro matiri na ndirawariria ndamuri ici ni irathimo cia Ngai na cicio ngera kieha na kuma umuthi hani he gwakwo na ne he kwendio nigetha ciana citeithike megambo ntwa mekania ngatimi tore mugambo waritio ni uria waritio ni mundu gwitwo uria murakaru we ni wethino wa Biblia Jakubu Jakubu akiruma morwe Rufen yes ni undu wa kwagarara uriro wake na bado na iga ore yake ngatimi he megambo yaragio igakuoha na nä andå ingä må no bwana Kamburi mathikä rä ria mohetwo nä mä gambo na nä andå ingä mohetwo nä mä gambo nä å ndå wa å remi wao na arä a maruä å horo wa mä gambo ä yo nä mathiä na tondå mwä ho na må rä agima rä u nä mwagimarire makinya marä a magä rire nä makinywo nä menyererwo o toguo må tungatä rä auga kå rä angä matigirwo mä gambo mä å ru nä å ndå wa å remi wao na aciari nä mathire na nä må gimarire mugunda eka 50 that's what imagine muri age thina imagine ni kuri makinya maria makinyagwo that's what taru sorry ni guguti taru ni ukoraga ni kuri kundu mugunda utangiendio taru gwitu ndungiendia mugunda kwina kaburi kwina tuburi kwina kanitha kwina ki no ni ukoraga ni kwagire bara igikira ni uranyita ni moigatwo nuranyita ni kuri uria guthiaga ni kuri uria gwikagwo nuranyita nigetha mugunda ucio wendio nuranyita kwi makinya maria makinya marumagirirwo that's true especially andu aria matigirwo igambo ni undu wa uremi ni wega riu manjie gucenjia otene na matuirie kirira kia ungai na gia kuria kugitwo niki what was the reason of this yes nuranyita no witu wi hakuhi ni baba uriku witu wi hakuhi angiuka ni mutungatiri uriku wi hakuhi ungiuka tondu ni maciri ati ni mugunda ika 50 weru na hindi yo no wamenya niku taru gwitoro wakari uria tuikaraga ni kwari na mugambo migondo ndikanendio ni athurere mari kuo tene koguo ti andu ingi mendagia migunda rwaka matithikana na mbeca icio muthuri Joey ni Joey ni ira kana iyo ni ahoire igana rimwe muthuri Joey ahoire 100 bob na hindi ena mugunda utahana tia mugunda uhana miaka ere mithiru na tia utheka Kamburi no menya ku ni kuyu just to kuria migunda igoro just to miaka ere mithiru ni rega kwendia rwaka 37 million he mutumira ndire rwaka 47 million laji niko kobra rakobra ndu wa mugambo todo kiri andu ingi mekaga ntondo wa mugambo gakuhingica ukendia mugunda ukagura matatu igathie kagwa kana ukendia matatu ukendia mugunda ugathie ugathaka muthako wa betin ukario ciothe tondu mugambo waririo bibi sito boss I got him through him my friend Joey Kamburi I'm talking this seriously kira 7 months ago mwanake ucio mugunda ucio wao wageje guthio kirema ukire guthio kirema no kirema utigura thanda ngina gatheti-ini I have that notice no ngurehere adivite gatheti-ini wari gatheti-ini kwendia ukarema togwa tukite ndukanendio riu mwanake ucio ri ahetwo nuthu eka ni ithe ni kanyumba ka mbao na nenda kuruta maundu na ndene na mbia ewikatia na no we mwanake na ngimira atiriri wendia mugunda gura mugu you buy land endia mugunda you sell land you buy land yes not buying land not selling land uthio gure makari ni ukagwa ni ugukua ni ugutiga teri na muthikiria wakwa ni topic for that teri wa gwendia teri gura teri kiu ni kiru migitiga kuguthe you cancel it no kare he makinya bare marumagirirwo no maro kiu ndajiguire ngakijita ngithiki hoera ti ndangiworia na ngiwariria no agitua mugikungira ngimera ukageria juu chini mbeca iria ukendia mugunda uyu for 57 million wauma 55 million
wawe ni 55 million ndaguthaitha gicunjĩ gĩa 10 ukarehe ona tukinyore gwitũ twara kũngĩ number 2 tĩri gwa tĩri ucoke uthie gure tĩri number 2 wata gicunjĩ 10 wata tũbea tũnini nigetha korwo nĩ kũrĩ ciugo ciaririo nĩ maithe nĩ maguka wa maguka waya tũbea ona korwo nĩ 200 ũgũre irio utare gwa ciana cia ndigwa ciana icio ciakena no ajigwa bana kaburi ciana icio cikĩrĩa ya irio icio ndogo ĩyo no tũratũrana yakinyĩra Ngai ndogo ĩyo ya ciana cigĩkena ndogo ĩyo yakinyĩra Ngai repercussion yothe ndĩngĩkũrũmĩrĩra na mbeca icio nĩcikuoneka ũrĩa cigũthiĩ makĩria ũguo auga nĩguo tũgwĩka ngĩmenya ndũkoneka ndĩ na tamaa nĩ ndũkare gĩcunjĩ 10 twara kũrĩa ũthiaga because you are just my friend twara kĩroko nĩ CK jehe weto no wahoya tĩri nene wa nĩ ũkũgũrwo we ngare kanitha-inĩ ngĩmenya ndũkare ũngenie ĩkatoro nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai reke ngwĩre mwana kambũri I'm saying this for the glory of God ndahũire mũgũnda ũcio within 5 days no arĩ na customer na ageretie mĩaka 6 kwendia ũkarema thikũ icio ngĩwarĩria tondũ Biblia ugaga we tĩri we the book of Jeremiah we tĩri we tĩri yeho in the word of God we tĩri ngĩwarĩria na ngĩwitĩria maguta no kĩnjigua kũigana kiugo kĩa Ngai we tĩri we no kĩthikĩrĩria no kĩnjigua thikũ icio 5 mũgũnda ũgĩthi mũgũnda wathi mwanake nĩ mũkĩgu erire andũ aya mamũrehe cash milioni 55 akira to kuria milioni 55 cash akira niguo ndari account fake riu ari na meru no ginya meterere to be icio thũngĩ cirutwo rimwe yes umuthe makaruta milioni 10 ucio makaruta uguo kahora ici ire cia kinyire nĩ cio ri magĩmũtwarĩra mwanake nĩ mũkĩgu akenja kiria irima nyũmba agĩcithika kiu nĩ gĩake kego yoro gathũrĩkia tiga kego yoro tiga kuga kire gĩake warĩkia tene mũno brother rĩu mwanake ũcio rĩ wakinyire handũ agĩthia gĩtia kiria fielder ya maratabe ĩmũtware mũba kũriko kũgorera bia na ndajĩre tũrĩa mũne mũgũnda nje bado etana ni anasafira ora ni aniki na Ngai nĩ aonera akuire milioni 55 agĩcikia buti ya fielder agĩciruta tĩri-inĩ agĩthio Mombatha athi Mombatha athia kĩgũra fielder oteo immediately akinya Mombatha athia kĩgũra fielder ya 1.8 million 1.75 akĩgũra fielder mbeca iria cikĩonorio kũ mũndũ wa taxi arĩhirwo all the way arĩrwo to and fro to mbeca cikĩrĩ agĩcoka mwanake rĩ agĩthaka irio tũkũrĩa Mombatha nĩ ũgwetha milioni 55 ona ti kamwe no kigori mwanake nĩ amanagire kwetha kairitu nĩ mbeca no ciraria nĩ mũgambo na ũrĩa ndamwĩria macartire ndekire rĩu rĩ nĩ mbeca nĩ cireka ũrugarĩ ĩni tiago oe kata mũthuri wetagwo ndikamũcambie mũno wetagwo Wanjirũ wakũrĩa Nyahururu akinyanga nyanya ciene gũkinyanga milioni 55 mwanake rĩ mũthenya wa mbere akinya Mombatha mũthenya wa kerĩ akĩhũrĩra thimũ akinya ndĩ sore mũno mũtungatĩri imena sore nĩ kĩgwathia kawarora njĩra ihi mũgũra ndĩrendira ndikwĩra no wathiĩ ngĩmera haya Ngai ndayogoci akĩnjĩra ihi Ngai nyogoci no ndĩ Momba ngĩigua ndahenũkwo nĩ mũndũ ũngĩ ũhenũkwo ngĩmera bia ndĩna cio fielder-inĩ ngĩmera ũkaiga mbeca na nĩ cinungaga na nĩ cirĩ kenunuho yes kĩrĩ ni ndĩ security card mũno ni ngĩmera nĩ cio ũrugarĩ wa bia ũraria nĩ ũrugarĩ wa kĩ wa mbeca gũtirĩ security ũkorwo nayo we acha kĩrĩ we ndũkamake we gĩcunjĩ 10 nĩ ngũruta nĩ kũrehe ngĩmenya cio nĩ tũoranwo mũthenya wa kerĩ wa gatatũ agetha Fatuma ndakĩoya network ya Mombatha yothe tokena fielder negetha hoteli mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ nĩ gwethire Fatuma erakaire tu meka bubu bubu icio bas magĩthi nako mũthenya wa gatano I'm telling you the story mwanake ũcio akĩhetwo nĩ acigira kĩgũrũka tondũ mwanake ũcio oire mũirĩtu ũcio magĩthi makĩnyua njohi
in one of the club ina Mombasa kule Kilifi Kilifi Chanzu kule Chanzu magithi Chanzu magithi makenywa johi na muritu ucio muritu ndana nani ajuru acha ndana nani ajuru acha muritu ndana ranga kuwa atia muritu akiriga ndo scarf ndo scarf ya kugari kira mwana kio koguo tuthi gari ni tondu mane gutecine tha mugwanje tuko na tiro kirafu tuthie gari ni yaku urutire ki scarf de yohe akimage tondu gituma gitonga we oya shafi ndungituma gitonga utume milioni athia kugirira scarf ka tari muto mwaga we no rugari akimage koguo akimage ni ndikuya safi we tuthie udute akimage ni no gutamira ruhi ni milioni oratuma akimage milioni oriko ni torokario kirina ndu ndekeriwo ni dakika besa vegi tika besa gari ni kama gari ni ya ke chavi ke yo kali okurta scarf na oke na be no hiuhe muritu athiere ndako iko scarf ndako ta scarf kirigo hi na toro ne mokira mwanake ndamira ko kwina bi amenyera besa ci gari ni kirafu-ini muritu ri fora akimenya besa ci dira usia giciera gitini agiciaga agethi buti akora ne machie buti kunike irio akundoroga kirigo hi cinca ingi hamono nake no field ngi akiriatha ediri akionoria mwire tu engathe ciari cia mwire tu ucio mwire tu ethiire mwanake twa gaterera shafi aigirira hau buti iguru na hau buti ni no aigirire buti ehingore mwanake no shafi akorire na to kwari na thiri manywete kirafu na mbeca othe ciarĩ boot ndarutĩte ciothe tondũ manywĩte mbeca nyingĩ mũno yambindire endie field ĩyo nĩgetha arethire wa kĩrabu acoke akĩhũraga nũgũ na mahiga nĩ ũcio abatiĩ kwĩyũraga rĩu rĩ mwanake ũcio nĩ acokire aiyũka no nĩ akiri ciake nĩ cia rĩu ndakoragwo nomo tokire kĩheng'ano akĩrĩraga rĩu ngĩona ndikamũblame it has happened Nugu kaburi, you don't blame. It has happened. Ugika ate kone we. Ndio ndugika. Ndoge muburi. That's true. Ugekira rede ne cithire. Kindu kiria atakona ni ingitacio. That's what. Riu ri iyo ni etagwo to nikaraga ukaigwa nyarurumuka karirikana. That was his life. Riu ithe na mundu nging'arua agithikũrithia mburi kuu. No thire riu at least kuu ni gukumurutaga stress kidogo. Gutire stress to kurani na mburi. Ndogira tu stress. Yani we uri mwe wa mburi icio. No igori Tondo 55 gathuri. That's what. Ona atakininite milioni 5 ugurite nginya ngari iyo. Daninite. Ondiguci ninite mwe na raha. Daninite. Imani ni ndeta tondu agurite ngari nayo. No ndirauga atiriri. Angikorwo ni agurite ngari 1.7 ri. 1.75. Riri. Ona imwe na raha daninite. Uguo mundu ucio daninite milioni 3. Daninite. Nuranyita? Uguo mundu uyu atunyirwo ciringi milioni 50 kindu 52.5. Yes. 52.5. Cio ciathire. Na cigethi. Ni giatumire cithi. Tondu mugambo uria waririo. Na wakinyanira. Mugano ndukane ndio. Akiakurubira makinya maria ndamwirire. Nduko mugambo wa mugunda. Mugambo ndatwarariri hao muthenya no watuma becio cithie. Ni agwire kigeranio muno mwana kicio. Na no amuhete advice ije. Yes. Na ndugire magwa kigeranio na hario mundu ungi ona hario mundu ungi wana ku gwitu wendirie mugunda mundu uyu wari riri wari inheritance tari weri baba wanyu ri matigirwo mugunda ni guka wanyu mari atano baba wanyu munini naguo no ri weri we mwana wa baba wanyu ri wendie mugunda uyu na ndurera baba wanyu niguo unginya uthire Nanyita. Gakoge kaundu kahuthu muno uguo muraigua mukirwa. Ona mundu ni abaga gwita muhiriga. That's true. We mukaria, ona mwarikia kwaria, riu ugeta tugatiri. Nanyita. Na mugambo ucio gakorwo niguo. Na kigwire kambori. Na ngwenda kugithia andu marathikĩrĩria haha u.
and I'm saying this for the glory of God ntondo wa mugambo waritio kwanyu mucii mungenda ku revoke mugambo either wa mugunda either wa nyumba either wa mburi either wa mahiu mbeca cia mbere iria mukaruta mbeca cia mbere nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 obvious mbeca mbere nĩgetha cihinge mugambo ũrĩa mbeca cia kerĩ nĩ mbeca nini na hau kwenda gwĩkĩrĩrwo mũno mwethe children home mũtigabarĩre pastor wanyu tondũ nĩakũrĩa nĩ mũmĩigĩre magĩrĩ-inĩ yes mwethe ciana cia ndigwa mũmatwarĩre gĩa kũrĩa nĩgetha kĩndũ gĩothe kĩũru gĩtikamathutha aigua na njiaro he kĩndũ mwahinga rĩu ũmenye mwatwarĩra ciana cia ndigwa nĩ generation mwa save tũcio nĩ ciana mũnungo ũcio wakinyĩra Ngai. This is a very big topic. Ndĩrabundithia ũguo ndetimi mũmenye nĩ mwa save generation to generation to mwana ũcio akĩrĩa irio through message cio maramũtwarĩire akĩrĩa ũguo irio icio mũnungo ũcio wakinyĩra Ngai no repercussion ĩngĩũka no rĩu mũndũ rĩ gũtirĩ ũndũ eciragia atwara kanitha-inĩ nĩ egũtongia kanitha akona kĩagũre makari reke mathiĩ maica no maya na nyondo ithatũ agĩatimi akĩangũire agĩcoka ngari ĩkohoka kũgũrũ akaharagana alafu because of the kwa gũbuata maagizo instruction tondũ ũndũ wothe ona mũndũ ũcio akĩheana instruction nĩ cimomoragwo with a wisdom way tondũ ũmenye bwana kambori na ndauga ũguo for the glory of God mũndũ nĩ akuaga no roho wa mũndũ ũcio ndakuaga nĩ ũmenyaga ũguo roho wa mũndũ ũcio yes nĩ kũrũmagĩrĩra yes no ngĩthaka mũndũ ũcio nĩ akũhũraga yes very true Nhorore wa manu ucio. Na igwa riu. Haruri mundu gwitwo na ngũcika ka topic kau nĩ twarĩtie hĩndĩ ngĩ nahe ũguo. Mundu gwitwo Juthufu no ugite mahĩndĩ make marutwo Misiri. Nĩ mugambo. Mugambo. The only mugambo oumĩte thĩinĩ wa Bibilia no wa Juthufu akiuga mahĩndĩ make matikanatigwo gũkũ. Matikanatigwo Misiri. Rĩu rĩ handũ ingĩ mũno mendagia mĩgũnda ati kwa tukire baba ugire anga mugunda tweka ati tukamukua reke ngwire mukimukua mugathi nake kaburi tondu menye ni kuri uria njira igerago that's what andu matige kuigino yes migambo ni mingi muno yaritio na people need to follow na to see what they can do na twandikire migambo yothe miuru ere anario kwanyu muci ne twakuohora riu in the name of Jesus Christ na twandikire othereme na mekwa yothe ana kuoha ni twakuohora na tuga maundu maku magirire but to follow the due diligence to the glory of God in Jesus name amen icio ni ciugo cia bata muno kono nakora mundu muraria thina kwanyu na haria muikaraga ni milioni 55 ni wega kurumirira na kuhoya kirira tondu kwanyu ringi no ukorwo ndwagicaritwo wi wiki na korwo waciaritwo wi wiki ababa wanyu ni mari na amuro wa nyina kuma hau ri mutungatiri waku ri mutikareve mwaranirie mumenye haha ri twagirwo ni kuona u muhiriganu tuma haha ri tugukinya ha cia Ngai cinengerwo Ngai tia kuria cia Ngai nigetha riri tukiume thina-ini uyu ariu are kabu na matiari na mehi aca ni gutia matite ithe no na matite ithe na kindu kira mathakaragiria mari ariu na matiari imagine mari andu agima ni mangiacokire na ha thutha makore baba bakimoria atiriri riu hana baba ugire tutikananywe njohi na Ngai ni arathanire ri ni gwongona ri kutwayo ni kuruta nigetha Ngai ndakone tatwarega uria auga no nao na tondu wa kurega kuigwa watho wa Ngai na ti uru kuigwa watho wa ithe nyomu muthi uyu maturaga hema-ini matingiaka riu ni kore mehema-ini tondu wa mugambo ni tondu wa mugambo uguo ri migambo ĩrĩa yaritio ni tukinye makinya maria magiriire nigetha migambo ĩno yugukwo ago ni ya kiha ago ni ya maitho na ngoro ni ya gikeno ni ikirwo hinya na erutirwo magongona ma kumikira hinya o uria yagiru ni gwikwo atia na hatikanagie mundu goka kugukwo mugambo uria wari mwega tarure bwana kaburi tukirikia ri because of time which is very sensitive ni kwenda tutare muthikiriria wakwa ndeka igiri niga turiki which is very very important taruri handu maugaga mami augire ndakanaracirio mami augire ndakanaracirio na ne mahe haya weri mamu wanyu ri ni marega kumuraciria no areherwo indo na we uri let's talk the truth
Andu ni marumirire maundu maria magirire no tie kuruga utakigu ni kuona toro that's what ikoro mamu wanyu ndaracirio muchamanie tie ni kuga ati mutubati kuraciria mamu wanyu ni mo muracirie ni ndogo ndaracirie ni mo muracirie riu kwata ti woguo what are we doing mugathi mutekuona that's what aigo riu ucoke nawe ukarehero indo ni ciana ciaku ukaria na ringi nduro waraciria nginya nyi imagine nduro waraciria nyina nake mamiguo ndaracirio follow due diligence ketu kwa rihoco ni kuraiha muno ngaya murathime nginya ndaigua ndathituka 0723-023-684 niyo namba ya mitambo ya nikio kiigaga namba ya mutungatiri ni 0723-227-462 tunaga ndo kurerwa waka every Wednesday kuma thaa 2 ngina thaa 10 kana ni witu twabaga kona ndo kuma service kuma thaa 2 ngina thaa 8 na mundu wina mutu no heane kurerwa waka igana rimwe 50 tuma nganya ukurathima mirigeti ya shosho mirigeti na guka diapers pampers na tugetire cardboard na watu mabeci cio na mituyo ni kinyaga we don't do any that business na ne aria matumirwo that's what watu maigana rimwe haha ni kinyagira mundu ucio mundu ucio watu magiri komikana 5 sikuruta wira ucio ni hari hau na ni kawira gakorwo karumirirwo wega na njira njega that's true ni kuri uri umenyaga ni ciatumwo ni ciciagwo ni guthi haha that's true iki kiagwo ni kuneo gutiri kindu kirugaga that's true cikoragwo ci safe uguo tumai na ngai witu amurathime na njira nene na mutikarigano ni turugamirwo ni Boma Epic Homes and amigunda mekuria na nyuki kuma na nyuki nginya migunda-ini ni ndaika 30 50 by 100 195k niyo bei yao deposit ni 60 mehara Siam Court Sheikh Karume third floor room number 303 na bayo ya thimu ni 0720 699 na ngai witu amurathime na maturugamirire metagwo Boma ona mathereme amen ngaya matheremie twa guturugamirira ni maturugamirira na mendie muno na njirane na migunda yendeke amen in Jesus name amen asante God bless you amen thank you hihi ni ati kuigithia na ngundu noguo uigithia rota guithagia thogora Boma Epic Homes tuna project njeru kuria mwena na nyuki iria retwo na nyuki Epic Garden ni ndagika 30 tu kuma na nyuki town handu etagwo Segera kuria tuna broti cia 50 by 100 iria twa kwendia thogora wa ciringi 195 mbeca farifari na woka waigithia 60 icio ingi tugakuhe mweke wa mieri ingi 6 urikie kuriha kundu guku kwina mai na thitima ni tiri munoru na kwina mathibitari macukuru ona ningi wabici cia thirikari kana cio tungata wa muingi tucera wabici-ini citu kuria Shime Court Sheikh Karume Road room number 303 ngorofa ya gatatu kana tuhurire thimu namba 0720 699 701 0720 699 701 Boma Epic Homes we bank on soil.